Gatha cia mwanya muno mwirori wa Parkson TV, mwirori wa Chuma Moto Media, mwirori wa Kikusta TV, mwirori wa Mombis TV na ringi mwirori wa Chuma Moto Media o ringi ni mwe kwa imwe kuma gukondo kiokaine Takiabu goko ne banana na muthenya wa muthi twina muini twendete muno oikaine ta Loise Mwangi. Loise Mwangi ni mumwe muno ni moraga agithii kundu kina nene nyimbo njega muno by the ainete na nituciendete muno cia kugoca mwathani. Rwimbo rumwe njui rwitagwo mawiko maku na ingi nyingi na ni gukora gituindira muthenya wa muthi ni tuko tukiani yake atwire ambiriirie wuinire. How are you, mambo vipi mrembo? How are you? I'm good. Yes. Who is you? Me is Loise Mwangi. Yes. Kaire tu kega. Kama mwao wetagwa Salome. Na fafa wetagwa Mwangi. Nigwo. Nikio tutagwa Loise Mwangi. Mwangi ne fafa. Loise Mwangi ne fafa. Mwangi ne fafa nyu. Tikiria na Mombis TV ni wanagenda na hau thutha. Koguo kiria Mwangi ne fafa wanyu. Mwangi ne fafa ito. Yes, wow. Guku ni kuri utore. Huko ni mwena wa banana. Town Kiambu County. Yes, Kiambas location. Yes. Wow. Kabisa. Na goko ni kuo riwo ciarirwo turenda gukumenya wega tumenya goko ni kuo ciarirwo kana ni kuo ginya orereirwo. Asa. Jarirwo mwana witwoke na ngofu Karagatha kundu gitogwo kwa haraka kwa bare ya nguyo na nikuo njiarirwo no kurererwo kuria ndemenyeire ndereirwo guku mwena wa banana. Guku mwena wa banana. Guku ni kurereirwo. Guku ni kuondereirwo. Niki gwathi na mbere kiuma kuri gukina ngofu kwa biazi kwanza. Ni ngwiciria tugethama ku ndiemenyaga no kwambia githomo kwimenya ndambiirie guku mwena wa banana no guciarwo twaciarirwo mwena wa Kinangofu. Yes. Pale pande ya Kinangofu. Andu Kinangofu geithika. Nyandarua County. Yes. Na niko kumbaga waru. Waru na mboga na karati miji ciothe. Wow. Yes. Koguo kuria Kinangofu ri kuria na andu anyu ni thia gucera ku. Ni thia gucera cucu itu. Ku ni kwa baba itu aciaritwo. Ku kwa haraka kwa bare ya nguyo. Ni kwa baba itu aciaritwo tuthia kumucerera. Na ni mutumia wikio mutumia muthaka muno. Wena hinya. They say arata 80 something years. Yes. Ni muthiaga kumucerera hau hakuga ni muthiaga ariko na ni muri ingi turi ingi murigana kwa ciana murigana tutiri ingi tondu tuko andu mugwanja ciana ciana mugwanja tutiri ingi ni mamenya muri arathime turi arathime tu ciana mugwanja iritu ana na anake atatu riu ni ndi wa gatagati mbere yakwa kwina andu atatu thutha yakwa kwina ciana ithatu riu tuko ni ndiko hau agata I'm the fourth born ni miaka igana au wina miaka igana hau hapo miaka ndukwanira muno ni ukwira wina miaka igana hau hapo kandu kwenda kwanira miaka yaku ari ni magoka Sunday kuria Blue Springs vega ona ngia gutira miaka ari to gitwire at least ria wagiciarirwo oria ndaciarirwo tugatwire miaka twire waciarirwo de wa ngirigire na kindu na rege gikwira mundu agikuna okeina na mundu agi no mundu neciri wa tene de wa 19 na kau 90 kurika ginya na njimbo cia kuna uria ciikora na ndumiriri njega na composition composition no muno ri mundu no neciri wa tene muno ko ndiro wa juzi. Yes, I'm 20 years old. Yes. Merera wana base na etagwa atia Weetabix. Go Weetabix toka gucanira ro riu. Withe gutike ndo ta guthireta rigetha to survive. No Ngai ni mwega. Niguo. Ni atuhotanire. Loise Mwangi ni auma kuria Kinangofu ni okania bia thukuru guku. Yes. Wambiriirie pre-unit kana wambiriirie ki? Ndambiriirie guku gwetagwo hindi ori gweterwo natharĩ. Then ugathi pre-unit. Then ugathi class 1. Yes, ndambiriirie guku thukuru wetagwo Karori Primary School. Nikuo ndathomera na nikuo aciari akwa mathomithiria. Ndauma kou ndathoma nginya class 8 ndathire secondary etagwo Kiamba Secondary School. Yes. Kiamba Secondary School. Ndio kwa goye Kiamba. Maisha ma primary mekuhana atia? Maisha ilikuwa namna gani primary? Ilikuwa ya mtu chap ama githomo kiingiraga kwanza de primary gathungu kidogo no mathabu kidogo no githungu ni kiingiraga muno but I was performing so well but ni soso itore wa Murang'a kuria riu mamu itu aciarirwo ugikinya handu ni aramboeka muno wakinya ni warathi mugunda akinya nduka gathi nduka so mamu itu akiofa kumuhe kana kamwe no akiri na ciana nyingi
tone ni atuite mamu wao ri akimwira nigukuhe kairitu gako twitwo egwitwo Loise oke karekerie ku class 7 na 8 ku class 7 na 8 ndarekirie Nguku primary school haya kuria Kigumo kuria wahetuka Maithori-ini kwanyu Nguku Jujuria ri nikuo mwanyumite nikuo mamu itumite ku ni kwa ciarirwo no kamanyu nake kuma kina ngovu nona agoka ginya kiria etagwo endo mani marutanite atia bethe ni wageri kumoria marutanite atia guguothe ne mafaito ari bokurino akigire thedeka na kanini riu orire me makesha-ini 1 ri nako mekuonanira mumite kina kumathikira Kigumo no itaru tene titata ici tene andu ni mauma kundu kunene muno nigetha mathie taru ni gwabangagwo ta youth Sunday ugakora andu a Murang'a ni mathie kina ngobu utungata ni mathie Sunday fulani kesha uguo riu ni kwari kesha kana Sunday service kai mwana ni irio kou wi hindi no rwimbo rucigithe any break time any na he mundu raina wega hari uguo wega ta wega mutumia Black Beauty kairitu hindi o wakiri kairitu yes agithie uguo na mambo igakua hivyo agithie athiete ndakwira eni riu ugitoro kuria ukirerwo ni cucu wanyu atuikana na cucu for 2 years ndathoma wega akanduma ngathika but ni gwakihapenire gikinya riu ngiuga high school ndokaba kuthisa hades ndaba kuingira high school chari niko tutari tuhanaga atia na maisha makurerwo ni cucu wanyu taru na ndaretwo ni cucu by the way reke gwira ni kwajara munanu ni amenya ni ndacokerete maita matatu day class day na urukanere mundu ndacokerete ndianyitaga kindu ndwaharaga ndiakiharaga ndacokerete maita matatu day class day imagine ndaretwo ni cucu atike so okay ni gwakire na challenge nyingi tondu ona ni kuma gwito thie ngarekeria class 8 na kugwa cucu tete ni kuria kwari kwega actually ona ndikio gekano kia mamu itu tondu at least ndakiheraheria ka budget kanini ndakura gwito twi mugwanja so ni urantana mwana ucio kwanza riria ta thaici uguo kuhingitwo kwari na challenge nene muno tondu mwana ni eguthia hute tuhutanire ithuothe kana o mundu arahutana riake no mamu itu ndari na kindu gia gutuhe twari ya kiroko tukona iringi hwaini bari ndathi gwa cucu itu ni uguthie mugunda tu itunda wega wa gicagi-ini uguo ona wahuta ndwahuta muno ni uguthie tu itunda wenje ngwaci ukarie na tukasonga uhoro ucio wothe ndwagiririe tukure eni niguo ndamisa na mamu wanyu weku ndamumisaga ona tigaru hindi ona cucu itu ahuthiraga ugatururu ri ni ungiamahuragira na video call tata ici but nilikuwa nawapigia wananiambia wako sawa ya so nitwarangagia na kuria riu umaga distance kuma Nguku nginya haria muikaraga ni hanene uguo gwito gwacucu itu ni bara-ini ndakiraga bara ngaingira thukuru waigua ngengere kiria ngengere ndi nyumba actually ona taumaga taru nie kwanza ngika kigeranio kia class 8 undu ucio ni wanibavire muno tondu ndokiraga tene guthoma riu taru twaceragirwo 6:30 ona ni nguma nyumba 6:25 na ndicererwo tondu hau no gukira bara njingire kirathi waigua ngengere uguo niguo ugacomoka ihenya ni wakorire mwarimu wetagwo no nginya uramukoria gaciri gaciri ni thomeire Nguku by the way aya thomeire Nguku primary form 3 na form 4 nice ndahetukire muthenya ungi ndirona ngiti yathirire ma wagirwo cere kuo ni ngucera wike kaundu ni ngucera tondu nituthiaga uguo rimwe guceranga uguo riu ni ngucera njike kaundu ukanjira rimwe tuthie by the way tondu makorwo nginya na CU direct chairman wa CU by the way oh really yeah I was the CU chairman I was the CU chair lady you were CU chair lady guku Kiamba secondary school guku ndokire high school riu yes so tutigagirwo tucere kurio uguo at least no tuthie ndagu ata itohunjia nini ndani kana hindi ni tahu unaona hindi by the way hindi ni tahunjagia Loise biu ni time nilikuwa na preach ni giateire kana uri ndi menya niki gwathire na mbere ndiu kana ni maisha mundu akaguka gasema ni maisha ugu makamutwaro no ni ndaigua ndina kienda biu nginya nona nginya parade uroria ndu Nguku no makwire ateke kuinithia kuhunjia muno no ni wahunjagia ndeka waguo he mwarimu wetagwo Murigi akoragwo mukari hanini riu okaga ni hindi ndirahunjia parade ni ndaikarangaga na Murigi agokaga njira atiriri
maliza haraka na kigacika kuga atiriri let the work of God speak the work kauta kauguo let the word of God speak kauga udoguo no riu hindi yo ri mwarimu ri kwenda arenda thi no gaciri ndendaga ndikije atia tondu ri our CU patron ni okay koguo tukananyo ni uguo Loise kidogo ari evangelism it was evangelism deacon kadari ugoke joigaga by then ni ndenda nginya gutuika mukeria ndenda gutuika muhunji ndagwitha no ndike muhunji really kurigana uria ndekaga evangelism Paxson evangelism kan evangelist kana ne deacon Paxson so the neire igirana no muno ha pastor arabu ndauga ngirikia thukuru na njege wira ri ndeka mathabu kuona ndi pastor ri no njigirage ngari ne ngahunjia good ando magutumira sadaka thaki mari maisha makenyoria si vile nilikuwa nafikiria okay niguo haya riu ri ugithoma kuria guo nguku ndathoma nguku ndarikia class 8 ndoka nibarikia class 8 ndarikia ndoka guko Kiamba high school riu Kiamba high school niguo tukugumirwo biu ni mathina biu niki guguthi na mbere tondu no riri wiro muthino mathina umite na marks cigana class 8 ndumete na 282 marks ni 282 marks wageretie ndageretie muthuri kupita with flying colors muna koja ni ndageretie tondu ni ndageretie nego ndageretie by the way we over 250 ri halafu bedhe pass mark yari 250 ilikuwa 250 nona ni ndathia na ngekeria kunene ni ndakerekeire tuki niguo nionekana no anyitaga kindu ndaharaga ni subject kwendete muno the high school yari languages English kuginya thai tungetua kwari githunguru ici no tutwarane biu nio na kiria kia makagia ni ati mabuku ni de excellent no sometimes go kinya ne kwaria kidogo ni twahana na ni ndagikora githungu na ninyitite muno nginya composition ndakihituka biu eni kwanza composition wakoraga ni nginya ndagite maita mathatu 40 over 40 igarani-ini ni ndo nginya wa handwriting yes handwriting ni haya anago max nyingi muno yani tweragwo wandika composition yaku wega na handwriting thaka ni ukoya mwarimu ucio moral wa gukumakira ni undu ni aravutirwo ni handwriting yaku ndoka ngero wina story njega no mwandiko ni wa ndagitari wa Dr. Paxson wa Dr. Paxson Dr. Paxson riu ni agwati composition yari njega no tuna tukuhe 19 ni undu wa handwriting ndo handwriting no menya the best in composition na de na mwandiko muthaka riu iraini yari clear iraini yari clear niguo eni koguo riu kwaria githungu ni hari na challenge kidogo no they see 1 turahutana na kindo nakio hanini tondu tutigutura guku no tuguthi kuhunjia ndumiriri no njege na guku mabũrũri mananja eni riu ni ugukiarethera muthungu tugi na tha na gikuyu you cannot yes eni riu ri primary ri mathabu nayo mahesabu ilikuwa aje mahesabu ilikuwa kule hapa kule ni bale wakinya garucini uhetwo mwangi ugathi ukera prefect kwa ibuku rimo kana ule watongoragia ati ndore jiere atekana watokero ni mwalimu ukatuonia uria wikiri thabu riu Loise ni unyitire ciothe kuje tuonyesha na ithabu namba 15 riu ndiri ndabundithia ukatuonia uria kiri atia mwathani ni gwathia ukanyitana kidogo yes unago mambo imekuwa ngumu lakini nao twatoranirie yes riu ri secondary ri secondary na mambo ikikuwa aje we primary wenda gutwika by the way de primary ndenda gutwika mwarimu riu ndakinya riu secondary niguo ndekereire horo wigie gutwika mwarimu muno riu makiria na ngenda gutwika mwarimu wa high school muno yes niki gutuma were gutwika mwarimu wa high school kama undu mari mahuthu biu kuria guo kindu kiria gatuma riu nduke mwarimu ri wa high school tondu high school arimu aria matubundithagia mwarimu ucio angienda point kinye igukinyirire ahuthagira gacira ka simple mono most especially arimu wa history na business especially business mwarimu ucio ona ni angiahutherire example kana akwire ta ura kiuria kiu na gikuyu nigetha ukinyite ona no wega nigetha student ara mererera ndemere taru for example ngikorwo we kigarani-ini kana hihi ni uragithoma
wana kiuria ni gagukurituhira translate to your mother tongue angĩkorwo wĩ mũikamba translate na gĩkamba angĩkorwo wĩ mũgĩkũyũ gĩthome na gĩkũyũ nĩgetha ũkĩerewe ũhote kũihũria yes rĩu nĩndakenaga nĩguo merethagira mũndũ nginya makũhe examples nginya makahakikisha nĩ wanyita kĩu marenda yes wow na ikagira wega piu ni ucio igaithe ta Loise Mwangi mwirori wa Paxson TV ndio twagithii na mbere kwanĩria nake na unaona akiwa shule alikuwa anataka kuwa mwalimu na nĩrenda gũtuĩka mũhunjia rĩu rĩ tatu experience yaku ya waingira form 1 ũguo yahanaga atia were you bullied taru tuko kugire jigwa andu ni maekaga ate walikuwa na buliwa ya form 1 hapo mbeleni so gwito gwiciria thukuru ĩyo itu yari very strict arimu mari very strict tondu actually gutire undu tose wahanekire tutiaburirwo ni twathomire wega actually ciana iria ni kwanza ndingirire form 1 ndimucerere muno actually ndingirire form 1 ndaingira ndathomire wiki imwe gukihingwo first term magethie media niki gwa yatumire cerero guothe ta mathena mundu wa Ngai aciari mena matakire na mbia cia kunjigiria thukuru na hindi yo menya ndaingira form 1 sister kwathire form 2 brother kwagethi form 3 first born agethi form 4 wala kugo ni ndaingira form 1 ucio ngethi form 2 ucio nge form 3 ucio nge form 4 no omenye haha na hivi bado ndia ciana ithatu ci high school na nini ndarike 8 na ndenda kuingirio thukuru hindi yo mamu ito ni hustler ni mundu wa guthie kurugira andu chapo ariho mzae ni kuri ona wira ku ni kwekuruta na angikwa ni MJ angikwa ni buseri-ini athiendie mutura o kiria matu provide kiria monaga ni gya kuria na gya kunywa na gya kwihumba ona gya kwihumba rimwe ni kiagaga by then not again na gogo muraikana muigana bado ni nyumba mwari haga no go rent no utare sorry dina homa utare mathina macio mothe no nie ni ndacerirwo muno actually and may his soul rest in peace MP uria wari wa gukueta gwa Koinange ni mwamuonire alipass niwe wanyitirire ngingira form 1 niwe wanyitirire ngingira form 1 yes ona thaici uguo no ni akihurukire tumucokagiria ngatho niguo aguthomithirie nginya ha form 1 ndaingira kuingira tu kuko ngitwehangenderwa nyariri wa rwaigatagwo atekana ni akegwira Paxson angikona ndathoma ihinda inene ni ihinda inini tondu nie ndaigatagwo ngathi gwika kigeranio actually twigatagwo tukoza ni ndingira form 1 uguo ta second term twigatirwo turiana ithothe turiana mamu wanyu magacemania na muothe muriana angi twigatagwo turiana tukamumira hau akihura nguo aka nyitithania uguo akarigwo atiriri ngwamba gucokio waingira form 1 mucerere kana ngwamba gucokio uri ureka kigeranio gia form 4 it was a very tough situation either na twathoma tu no ndo watha cia Ngai no he undu njugaga ndukana kue ngoro tondu reke ngwire nie kuma form 1 nginya form 3 hau uguo first term ndaigatagwo ngathi gwika kigeranio ndathomagira mucii onda nginya gibarua ndathiaga twathiana cikiki kuhura nguo we thukuru ciana igithoma no nie ndikwene ngihura nguo nyone mbia tuguthi cirio mucii tuthie nacio thoko tugure indo cia thoko twina cikiki indo cikiki cikinde moyo muno sister akwa cio mukuru twigatwo kiroko kiu ukaigwa mam netwo vibaru ta igiri agatugayania inyuthi muhure kuoyo na nithie kuoyo tucemanie hwaini riu twigatagwo tugathi gwika kigeranio at least twagithomagira muci moka mamu wanyu mwirita ni twera gwatiriri he riu moka twike atia rutai nguo niguo rutai nguo niguo tweragwo rutai nguo tuthie kibaru we twanana nawe tamaka fiu yithira sister akwa niguo tungigatirwo guo na muciari amendarire mbeca oni twaingira guo riu nikimayeria rutai nguo muthie mugunda rutai nguo muthie mugunda iporeni ma no I thank God tondu ona ngigatagwo guothe ndi high school ni ndari CU lady na ni ndainaga muno ndi thukuru I mean ndainithagia muno ona ni njui maybe hena andu twathoma nao haha ni megutwirorera but reke ngwire Paxson
ihinda rĩa Ngai rĩakinya gutire kindu kana undu ukagirĩrĩria wendi wa Ngai uhanike maneguo tondu ni ndakinya form 3 second term ngeigatwo kama kawaida kwanza hindi yo ndinaigatwo o ta kawaida ta ciana iria ingi ciothe ciigatwo hindi yo kwanza ru twahendaga ni twigatwo next week ni kigeranio koguo ndubatie guikara cukuru nduka revise na aria marihite ni weinuke ugoka gwika kigeranio. So it happened that morning na ndikana riganirwo enowe deputy wito aigerire deputy ru hindi wa thukuru aigerire kirathi gitu no ni ingatire kwanza athomire huyu ni nani Loise nani huyu wa Mokorino toka uende nyumbani haraka sana neni kirathi kigima neni ndaigatirwo kengwire ndathire mucie ngiriraga tondu hena ga shortcut gakoragwo na uguo ka mutitu kau niko twageraga mandaririre madaba ndaikurukire mangiriraga ma ngitaranagia yani nie Ngai nie ni challenge hindi ndari ginya challenge wa youth kanitha-ini the challenge wa CU ya ne ndugataga ni nyinithagia worship kanitha-ini karigo ni kiari matara kugira ginya tha and then mwathani wa Jonora mbere ya kirathi kigima uguo ni ndaigatwo aigo mundu igwa aconokete kwaja andu acienti makirite ukerwo simama enda nyumbani Mokorino kimbia nyumbani haraka sana urete pesa na hindi no aringi wa maka gotuto no aringi Mokorino kirathi kiu endi gutiare so ni ndaiguire undu cio wandura muno na ngithie ngiaragiria Ngai mutito-ini ucio ngiinuka na riria ndakinyire hindi turaikaraga mucatha hindi riria turaikaraga mucatha so student twarihagio 10 kuma hambana na nginya mucatha twarihaga 10 student na riu andu agima makirihaga 20 so ndaikarire gite gia thutha ndethire matatu itari onao ngikira gite gia thutha piu mapaxoni mangirira ngiumirira mamwito ni ngua huraga akinjuria niki maitho ngimora hey ma'am asa this is too much how comes nini ndaigatwo kirathi kigima how I mean atia so na mamwito akinjira you know what aihurire mayo na nguo tukingira bedroom gwake tukihoya I mean tukithaitha Ngai tukihoya biu mamwito ni a very prayerful woman netonagi nginya horo wigi kuhoya tukihoya Paxson. You mean the following day it was a Tuesday tukihorirwo thimu no ni mwarimu watufundithagia biology etagwo Mr. Mburu akihura thimu ya mama akiwa hello when mama Loise ni mimi Loise alifukuzwa jana alifukuzwa sasa nataka umlete kesho na kuja na vitabu zenye alikuwa amebeba na kuja na uniform kuja na yeye kesho riu ni otamutugori ni umenya ndaigatwo ndaithiana mabuku mothe tondu ndiricoka gwika kigeranio ndio gacoka ri wa mabuku ndio gacoka ri so tugicoka kumbe hena riu metirwo ciana ithatu iria makoragwo na wendi wa guthoma no matire no hoti so ndari among the three ndari umwe wao ni nyandete githomo ona ni nyitaga githomo no ndire no hoti ona aciari akwa matire no hoti wa guthomithia and do you mean from form 3 first term until daycare form 4 ndiumire nyigatitwo na ndiarihire onake ndasponsorwo ni mundu wi maju mundu mothe itari ndona seriously mothe ona ndigikwira ndo riu atumire mwarimu witũ wa biology na nĩnjokagiria mwarimu ũcio ngatho mũno ma tondu ni anjagurire do you mean dimoi ona this good ndigikwira no was ni sponsor but ne a mundu from nowhere andu eruteri nginya ngirikia form 4 fio matu urathimo wi hari uri we warihire Loise githomo nginya akirikia form 4 irathimo cigubuatage na ciurage gwaku tambura kiria wenda gutuika ndukanage ati ndirio kiriti uguo ukamenya ati he mbeca warutire handu na mukiria kiaumire ni muini uyu riu uria wigire ngumo nene muno guku bururi-ini tondu wa muthomithirie Ngai wa mwakurathime ni God bless you abundantly ta imagine magai ati ni okaga Loise ego Ngai ni okaga na nikio nyomagiriria mundu wi hau we witume ni ndetumire na guthoma na ngionania ndina bata wa guthoma
wacoka wetuma wige Ngai mbere maundu-ini maku mothe iga Ngai mbere hoyaga arageria Ngai waku ithuĩ Ngai ndangĩnogio nĩ ithuĩ ona nĩ ithuĩ tũnogio nĩ Ngai so never ever give up in all situations that you're going through angĩkorwo nĩ mathĩna ma finances angĩkorwo nĩ mathĩna ma kũrĩa ma kũnyua ta rĩu January ũrarigwo gacokia ciana ciaku na December ciana nĩ irenda gwĩkĩra nguo cia Christmas ndũrĩ na mbia we wĩtũme thiĩ mjei ũcio Ngai no atũme mũndũ from nowhere okay kũrĩa na nĩ wĩrutanĩirie mũno ũrĩa wĩtũmire kia ngiri 10 thiĩ ũkagũre ciana ciaku nguo cia Christmas jitume na uweke Mungu mbele taine mamwirori wa Paxson TV uria Ngai arutaga wira ati gutire njira atangigerera riu ta imagine mongiekire atia by the way mongiarorire nako tungiarorire nako mamu wanyu no igwa ndio ni chapu endagia chapu arendia ni gwetwo vibaru cia kuruga chapu kuhura nguo gutire undu thina mamu itu atari ageria mena ndandi kuhakikisha ciana ciao ni ciikara maisha mega murathimwo maciaria Loise Mwangi na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ararĩhwo rĩngĩ 300 250 300 oh my goodness nĩ Ngai wewe watu wamepitia rĩu rĩ haya Loise Mwangi wĩ thukuru rĩ nĩkĩ wekaga mũno ikĩria wakoragwo kĩainĩ mũno ndakora entertainment ndakoragwo mwena-inĩ wa CU haya on the other hand ndari girl guide ndari scout yes kumbe ndari scout yes na rĩu ngũrie rĩ wĩ ũguo hana rĩ angĩkorwo thaa ici ũguo wĩ mũthaka ũguo Loise rĩ wĩ thukuru rĩ wĩ secondary njiguaga andũ makinya form 2 nĩ moraga hanini hihi we nĩ wageretie kũrarĩkana hihi nĩ makũgeragia asa actually de thukuru ndari kairitu kega muno but no gutiaga bad companies but ni ndathi thukuru twanyitania na kairitu getagwo Purity na Lydia they are my covenant sisters na tuiritu tu rira twanyitanirie uguo ona ni ithuĩ twekaga twacokanagĩrĩria andũ arĩa morĩte ni ithuĩ twamabringaga back into the kingdom yes arĩa matarĩ thĩinĩ wa mwathani tukamarĩria tukamahunjĩria tukamainĩra yeah so ona angĩkorwo kwarĩ na bad company by the way angĩkorwo wĩ hau nĩ ũranyendorera gĩa na mĩtugo mĩega ona mĩtugo no ĩroragwo ta rĩu no ũkorwo ũgĩ-perform wega no mĩtugo yaku ndĩratwarana ta rĩu ona nĩ nda-performaga wega no ndiarĩ na mĩtugo mĩega ndingĩa-sponsor nĩguo by the end so behave ona wĩ thukuru-inĩ behave maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka have discipline discipline nĩ ĩrĩhaga nĩ ĩrĩhaga no ũkorwo ũtekũnyita ona kĩrathi kana ũkorwo ona ndwanyitire kĩ kana ũkorwo ndũhotaga rĩngĩ kĩrĩa yani hau wĩra wangi mambo haraka no rĩu tondũ wĩna discipline ũgakorwo nginya nĩ ũrona wĩra mwega mũno akĩrĩguo koguo cule no ndĩramenya andũ nĩ magwĩtigĩrĩte me thukuru onakorwo nĩ kwenda ndĩti matingĩahutirie mũndũ wa Ngai challenge ndangĩathangirwo na usicheze uambiwe kuja nikuombe rĩu rĩ Loise Mwangi nĩ arĩkia thukuru secondary form 4 nĩ gũtĩraumire na kĩ ndaumire na C-. C- wewe warĩkĩrĩa wewe ulikuwa kanyoi don't play wekĩte kĩ na kĩ andũ makinya form 2 kana form 3 macagũra subject yes ndekĩte history business na ciari yeah rĩu nĩ icio ingĩ ciakĩrĩ compulsory chemistry kemu icio ngĩ rĩu nĩ gĩthweri gĩthũngũ mathabu yes chemistry nĩ twathiaga ũkaneo procedure wega ũkageria gũbuata procedure rĩu rĩ niĩ ta rĩu ndakobagia ũrĩa watongoragia kĩrathi gitũ harĩa practical gatugania indo icio ciothe ngona yakwa nĩ ya tani yerũ ndarora yake rĩ ndĩrona ĩna papu kaigua atĩrĩrĩ ai niĩ kemu ndigũkũhenia no na gwakinya nĩ maũndũ maya mangĩ ma gũthoma kemu ndiarĩ best niĩ ndaheagwo kemu nĩ ũndũ wa practical angĩkorwo kĩndũ ndarĩ best in chemistry nĩ practical ndarĩ sawa no gwakinya nĩ maũndũ maya mangĩ ma gũthoma rĩu chemistry anga physics ndiekire no nĩ ndekire ndĩ form 1 yes na biology sorry ndekaga no
biology, history, business and CRE. Yes. Wewe. Tu form 1 ri. Twaingira thukuru oguo ri. Ndona tukihituka muno ngarigo atiriri form 4 ni kiandu maragwa. Twahituka form 1 tugona form 4 ati andu ni maragwa ngarigo atiriri how? Ndakora form 1 nginya ngerera ndahutia kae maina. Kae maina. Wakinya form 3 kana form 2 kwanja. Form 2. D. Wekiro 09 ukariga ai. Ai. What is chemistry? No, form 1 the introduction. Ego kokogene gwathia mutu wangai gukaritwa. Acido na budagani sasa. Wewe. Yes. Hiyo ndio maisha ilikuwa ya secondary. No arikia secondary. Ndariki high school. Nauma na C minor. Yes. Riu ri wenda ru guthomera warimu tondu wenda guthiuka mwarimu. Ndathiru guthomera warimu. No ru ndiathire. Ndiathire. Ndauma high school. Ndambire gwika kahasp. Ndaumire high school December. December 2015. 2018. 2019. Asa. Tuthie. 2020. Asa. 2021. 2022. Juzi. December. Last year but one December. Ni wadomira form 4. So after form 4 ndandikirwo ni mama esi mena honest handu utakinyite rwaka he handu hetagwo Kiambia. Kiambia nige ndioi ndageria gutweria makinyandika wira wa kwendia indo cia thitima electronic ko ndadia thitima mweri wathira kuri bia cigana ndarihagwo 7,000 umweri ndi njaga mundu umite thukuru rogu na cia kwambia ndona acie ingi kwanja 7,000 mweri so ngiruta mweri wa mbere mweri wa keri February ndutete ri niguo gwagia na uhoro wigie kuina. Yes, kuina niko kwagia na uhoro wigie kuina. Aya ngikorwo kiheo kiria ndari nakio ndi high school na kiheo kiria ngigekirite thiini wakwa riu ni ndagingiria studio kiria wari nakio cinde wari CU ndiria ndari CU charity ni ndakingiria studio ni ndaina rwimbo rwa utugi natha ukuingira studio ro uguo kana gwathiri atia ni warwandikire kwambia atia i of course tondu kiheo giki ni ngai uko heta mundu ona rwimbo ru ona ndiarwandikire hindi yo I mean niko na songs ni nyandikite nyimbo nyingi muno civuku-ini mbere yo no wandikite mbere yo ni ndandikite ndambire kwandika nyimbo I guess the class 8 au uguo the class 7 hau uguo na niki ya kugucagiria kwandika nyimbo we na we mari kwanja itakiri na maundu nginya mberekia the primary hena karumba ndatugite na kumarera mwathani ndaciarirwo ndirenda na muigwa thatawe ngai rwimbo ru ndatugire the primary nyige de form 1 de around form 1 riu niguo ndatugire rwimbo rwa utugi natha around form 1 how go in that period niguo ndatugire rwimbo rwa utugi natha ukirwandika wega kenete na ngiruiga riu twi mucie na hau turikaraga mucatha twi mucie tugikigia na ageni after church uria ugikoraga ni mwagenerwo ni ageni gezi no watugeneire who muthuri ugo John Jays na family yake John Jays wow ni ure atukora nja ni mwaine endi on mwaine hindi yo kamutene ni uncle John Jays ni cousin ya my dad matwitwo mundu mwe na baba itu so nyoka after Sunday after church service ndo ntwari araji deja getha bido kayore nineta koina nyimbo ciene cia Sara cia Fide nyimbo cia Siro cia Martin wa Jareti ndicigereire iguru toni agikohe undu nyendete ni kuina actually ni ona ndingiruta wira itai na rwimbo ona ndigwa wira ucio kora arutika so makikora ndi haha njae na no rwimbo ndarigithia aikwira ndugutira ina nyimbo ciene nawe riu ri ndarikia guthambindo ndamakora thiini akinjira hasta Loise ndaigwa wina mugambo mwega muno ni uri nyimbo ciaku no wende kuina ngimura yes ngukiraga niki actually kwa kirika kio giakwa akinjira kiria giothe gigubatarikana as long as wina rwimbo kiria giothe gigubatarikana kigia kuina audio video ni ningurugamirira wow
Hindi mbere yo wendu weciretie horo wa guthii ringi studio guo kana nginya marikia form 4 ndeciretie no ru urathi naki gutire ungigeri kwira mamu wanyu hindi yo kuria atiriri ati ki niturite nyumba aha ari horo wa nyimbo studio so ne akijira kirio kiothe gubatara ni nguriha muthuri ucio gwetwa John J no riu tondu no arikiti form 4 ri na no arihite na no kiambia wira no kirihwo ri weciretie ati no uthii na mbeca icio ringi urihaga studio urute nginya kautio na wane wongana zi asa ona tisia mandathi wane ona ngikiriria mamwanyu kindu gia kuriha rent ukagura kakuona ri kamwe tondu ni wonekanire muno na gakuo o Sunday na menyo raikara gwake ningi ndungithii ningi kwambi kuruta nyimbo ningi uraikara gwake ningi uraina ni muhunite ni murite mukahu so ni kwagina na ni ankwagiuka akijia Loise ina ngukurira tondu ndigwa we na kiheo na kio kiu gyaku ni kia mwanya and will go far. Wow. So anko ni hana beleo de form 2 duka ni oe Kishwa Muthoni salimika sana my brother ni mungu ndo Kishwa Muthoni re ogethie nyimbo ini ciake cia tene cia kendo 2019 2020 re ngere hau dancer dancer ndio twake dancer gaturi nie shikiki na recho ito na Paul sisters yakwa na brothers yakwa tware dancers a Kishwa Muthoni amurihite wega ni araji ni aturihire wega biyo na the same nie no ni ndakagira Kishwa Muthoni backup nyimbo ini ciake koguo ona ndiare new no guthie studio tondu nona ndakete Kishwa Muthoni backup ya nyimbo cigano o Kishwa uyu no we ngukora ndimwira Kishwa I have my uncle arenda nyine guthiaga atia tuthie ku rwimbo ruru we ndina ru haha tanungira actually Kishwa no wanungire rwimbo rira ndandikite ru rotuginatha na tugigithie studio actually Kishwa kindwara studio atigirire ni ndaina na ni ndarikia wow na twathire na naci koguo ngoro yo njega koragwo no ti hindi ambia amiambirie gatene yes wow mugithie mukirekondi kiria rekondi rwimbo na rukiuma rwauma ri guthie atia rwauma ri niguo twabangire maundu ma video na ndambire kurekereria ngihoya rutha tugithi ku shoot video ya shootirwo Naivasha mbere ndambite kwamba kurekereria audio ii asa ndierekereirie audio no ni ndarekereirie rwimbo ru rita lyrics tugibanga maundu ma video kuria YouTube so tugithie tugibanga muthenya wa shoot Naivasha no retha location iguo kuothe ni Kishwa Muthoni anko John J niwe ona rwimbo ru ni uria rwirwega rutikwerwo mbukawe ya raithi asa rwimbo rukwenda mbukawa rwimbo ru ruganimikierwo rutwarwo Naivasha ucio ni aigirire ni onete agikira ngari maguta tugithie andu karondo tukiina agitugurira ranji tukiria tukihuna akihumba actually ni ahumbire video ini no wagurire nginya nguo. He's an amazing man and I respect you John J ne John kwa na video no ndimo mo respect it mo ndimo endete big up brother big up boss yes leo ne twathire tukiina atugigicoka ngicokereria wira-ini niguo video kurekario ngai akiriho favor twara release oguo ngai akiriho favor rwimbo rukiambi kumenyekana andu makiambi gwika TikTok challenge hindi iyo thimu ira ndari nayo ndikane matekno maya maramu matekno ma tene thimu ndame akaginda toguo ikahora data ikahora bados rwimbo ni ruthire andu maretha Loise Mwangi TikTok makamwaga to ndiri na thimu igithie nayo TikTok wakitura ndikire to TikTok kana ndikire to YouTube ne ndakirire YouTube rwimbo no riu hindi o thimu yakwa yari na challenge ndi technology 1 riu hindi o wakagia data thimu ikahora riu rwimbo ni trendire TikTok andu maretha mwene rwimbo TikTok makamwaga but believe you me after 1 week twarekeire rwimbo riu after 1 week John J and surprise ira hau wira-ini ndandikitwo na thimu yago thimu yahi John J nowe muguriri nginya thimu
Yani ni kuyu ukoyo uguo akajoya akiha kona bando akoya ningirenge mwana ni akurathime ma to kinya gukurihira rwimbo ni gukurihira nginya thimu. Imagine. Wow. Riu hau neo ndagiriru access njega ya FB, TikTok, ngithii uguo. Yes. Ndwahuteka nginya nakathimu keru. Thimu nje na Uria. Ndingihuteka. Na kathimu akangi wari tekino niwe wegurire ino ya mbere niwe wegurire. Ne kishu ahete. Kishu ya muthoni wa gwethe. Niwe wa. Ni wa muthoni ngai akurathime. Na ngai akurathime kishu. Yes. Mwana yakurathime kishu ya muthoni. Riu kiruta rwimbo. Ikaenda. Last year Feb. Last year niguo warutire rwimbo. Niguo. Last year Feb. 2023. Last year February. Yoka guthiririkira. Yes. Wikira rwimbo rugithie. Riu rwimbo tigithire ndapi gutoma interview ma TV station. Riu ngona aca ni ndirathie muno gukira guikara wira-ini. So nika approach mama Esi akinjira ona niwe wanjirire Loise kuringana na uria ngai akwambaraina na kuringana na uria kiheo kiu giaku kirathi abothi utungate. Wow. Akeni replace na kaire tukagena mutumia ucio ni god mutete muno nake nioi. So tukaenda hivo na ngai yake he gwitikirika, ngai yake he favor, ngai yake he rwimbo ru favor rugitikirika. Wow. Rwimbo rukia ngumo muno, rwimbo ru ni ruri gutatuguteria uria rwothe gathiaga. Karore thiaga. Ndokera ndeno gima mwiri nimenya ati ti kwagerera rio tugina thani nginyeririo ni Jehova niguo ndimugoce ngoina wothe taita kaina rucio gathiririe wega wa monyombi niguo naria matoe mamenye otugi na tha ciake ni nyingi otugi na tha ciake ni nyingi otugi he ndwikas moko wa otugi na tha ciake ni nyingi taga tigo mudio gastero ko ni Castro warire kana gastero ko gaka baithe ni gachagire rwimbo ru muno rukumenyeka. Actually ka dance gaka ni gachangiire muno tondu na dance mana ina ko TikTok kuna aya uko na ndo marageri gwika uguo andu mageragia gwika uguo muno TikTok muno ngarigwa ala ona ngere namna gani dance umetoa wapi kali rure baru na kire dance ni achangiire muno tondu na thaa ici ngicemania na andu na kuya ona mama tiritwa riakwa kaira tukara kainaga ai baraga miguko ni na action good warutite ko action iyo kana no director wako wakonete nikagiru gigikwire kana John Jay-Z uko muciaranirwo na iretu na ciana ndi wega muno. Do you believe me? Recho kairetu gaka gaito na turaka success success yake kara ni kuhika kana asa areka form 4 na shikiki na brother yako nio maumire na dance ino wow otukoco tuge practice nigetha it was on a Friday otuko tura practice guthie shoot tura practice guthie shoot Saturday otukoco twararire tuge practice ru o hau neo sister we ru yakwa yang areka form 4 agire ebitise goina mothe taita kaina rucio etugika tukuru moko tukio na re makitenyera kunyita niki kanyita ndakithirio maita ta 59 ndamo kwa mwade kwa mwede Loise turakura wiga moko ucoke withie kioko ndako nginya gukumu baithe nginya yo ndwega wega kamutu gatwara no ni ndikaria muno ikikanyita no finally ndakinyitire so ndio mokire na ka dance kau yes wow yes na riu mboro gitrendi ugurukia gumo gandu mekwambia kuga atia riu social media ndu akwanyu mekwambia kuga atia mamu anyu kwambia kuga atia andu marigawo gaga kaire tu kaumaku kauma ona ko I mean mamuito riu niambia gurugotuka proud actually he inde mamuito nginya aririre kurigwo ciana iria manderete na mathina kwanza tani so niambirie gukena na gukenera Ngai na gucokeria Ngai ngatho tondu toguo tamakane Ngai imagine Mungu tu kukupea favor na kuhekeria na kuhekeria wekaga favor ugetekirika na maundu mothe magoka magirite yes wow
kina rwimbo rũu rwa mbere ningĩ ũgĩcoka kĩina rũngĩ rwa Mweterere rĩu ndiagĩthiĩ Mombasa nimeenda coast thire Mombasa here we come rũrũ kũrĩhĩrwo no Jonje Mombasa ndirĩ ndamĩona ũguo no kũmĩigua ndĩmĩiguaga rĩrĩa rita rĩaku rĩa mbere gũthiĩ Mombasa ni iriguana mũragata experience ka Mombasa I mean it was so good na mũndũ ũrĩa watũma thiĩ Mombasa Jonje o rĩngĩ nĩ mũthuri wa bata na nĩ mũthuri twete gĩtĩo na nĩ mũthuri mwega no watũma thiĩ Mombasa tũgacutire rwĩmbo kũu rwĩtagwo Mweterere thaici ndangĩarĩire angĩkorwo mbere nĩ akũrĩhire atoĩ nginya karwĩmbo rũu kana nĩ rũgũthire acokio nĩ rũrũ rũngĩ nĩ rwathiĩ rwĩtagwo Mweterere nĩ rwakũhe mũndũ mwĩhoko tondũ angĩkorwo niĩ Ngai nĩ andutire hau rĩ ndarũtungire tu nĩ ũndũ wa kũhe mũndũ mwĩhoko nĩ ũndũ wa thĩna na ruo rũgũragerera rũu rũratũma one ta wariganĩire nĩ ndoka ngũririkania matinene kũrĩ Ngai wĩgocithagia na arĩa othe mamwetagĩrĩra Mweterere ũtegũthangania tondũ ciĩranĩro ciake nĩ na mina ũcio werire Iburahĩmu mĩaka ya ũkombo yathira nĩ ngũka kũrora andũ akwa na ndĩmahonokie Mweterere yes nĩkwĩra mũndũ eterere Ngai ategũthathũka ciĩranĩro cia Ngai nĩ na mina nĩ twaina rwĩmbo rũu na naruo Ngai arĩ gũteithia akĩrĩhe favor na nĩ rwakũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ona weterere Ngai ũtegũthangania ũtegũthethũka ihinda rĩaku nĩ rĩroka mweterere tu rwe rwakorwo na ihenya mweterere tiramakania ũragerera maũndũ marĩkũ hakujalishi unapitia mambo gani weterera mwathani ihinda rĩaku rĩakinya ona mũndũ ũrĩkũ kana ngoma yo hau no gũtirĩ ũndũ ũngĩhotekeka tondũ Ngai augĩte yes ni yes na kĩrĩa gĩkĩ gĩothe rĩ hĩndĩ mamwe hĩndĩ no kĩrĩa kũrathiĩ atĩ andũ marauga baba nyũ rauga nĩ arakena mũno nĩ kuona kairĩtu gake no karathiĩ Ngai no arakahe favor Ngai no aratũrathima so walikuwa wamefurahi sana sisters yake ni makena actually sisters yakwa ciothe kina Rachel both my brother kina Jay akina Paul kina Raphael Ngai witũ amũrathimage mbona mwena ciko tondũ andũ acio gĩkohe andũ manyitagĩrĩra in this ministry nĩ ciana icio citũ Ngai witũ acirathimage mũno matikuona no ina rwĩmbo na rwamenyeka no mambie kũina nginya kũmaka ina rwĩmbo rwa mbere na rũkahiti like how but nĩ Ngai nĩ kĩũndũ tu kĩa Ngai nĩ favor wow ũgĩthiĩ ũguo rĩu nĩ rwa kerĩ gĩcoka kĩruta nĩ rutĩte rwa gatatũ rũrĩa wendete rũrĩa nyendete mũno tũhutĩrie ũrĩa rwambagia mawĩko marĩa Ngai ũthĩkĩire megũtũma ngoro ĩno tũre kũgocaga nacio ciama iria we ũningĩire nĩ wĩra atĩ Ngai wĩ Ngai wa ma gũtirĩ Ngai ta na gũtikagĩa mũmenyereri ũtukũ na mũthenya ĩwĩkaga wega na geka ũru na mũthema kagocithia rĩtwa rĩaku nĩ nyinaga rĩrĩa ndĩ wika ndĩ wika itarĩ kamera-inĩ ningithagia wega mũno wendete mũno nĩ rwega nĩguo na rũũ rũkĩmenyeka ona rũu rũkĩmenyekana kwanza Ngai nĩ arũheire favor mũno kwanza ground inashikanga sana hadi performance but nĩ Ngai tu kũrũhe favor na nĩ njokagĩria macambĩki makwa ngatho mũno nĩ ũndũ ũguo ona inyuĩ mwĩroragĩra nyĩmbo citũ tũmũcokagĩria ngatho mũno no rĩu rĩ mwana aciarwo onake nĩ akũraga rĩu Jonje nĩ anyitĩrĩire rĩu ngĩkinya handũ ngĩkũra rĩu rwĩmbo rũrũ rũngĩ nĩ niĩ rwĩmbo rũrũ rũngĩ nĩ niĩ rwa mawĩko nĩwe nyitĩrĩire nĩ ndanyitĩrĩire koguo ona niĩ no njugaga ona niĩ no nganyitĩrĩra ti mũndũ andũ yes nĩguo wow by the way hau ũguo ateithirio rĩ ona ũgatigĩrĩra no ateithia mũndũ kana no support mũndũ nĩ ũragũcokia kĩrĩa guoko nĩ tũina rĩa mawĩko Ngai arũhe favor nĩ tũina amũkĩra ũgoci rũngĩ amũkĩra ũgoci wa ngoro ĩno Jehova amũtiganĩrwo mũthĩ ndingĩrĩ nduinaga ũguo haya ũkina amũkĩra ũgoci ũgĩthiĩ rũngĩ naruo ndũĩ na rũu ikinyĩtie 4 ikinyĩtie 4 rĩu nĩ ũharĩirie rũngĩ mwaki na nginya rĩu kwanja rĩu wa mũkĩra ũgoci ma nyĩmbo ciaku ciothe akane hit Loise thank you ma nĩ Ngai karĩ wĩna favor wĩna gĩbaba kĩho nĩ Ngai amũkĩra ũgoci matoni wake gũkũ anyu kwĩ mũndũ wainaga
Okay, my father okay nĩ Muini no ainaga kanitha-inĩ gũkũ chini ya maji. Actually agĩkorwo muinithia mũnene wa Kigoco nĩ my dad. Wow. My mom nĩ arĩ nginya sauti njega mũno ya kũina, so I guess I inherited kuma kũrĩ o. Yes. Wow. Hey, ũgĩthiĩ winĩte ũguo. Rĩu nginya hau ũkinyĩte na wĩna mũrũngi mwaki ũrĩa ciga kũrekereria rĩ ũguo. Aha, twĩna event Sunday. Sunday no. Ta mahutĩria hau maririkanio kũmere kwanja wĩna event. Twĩna event Sunday no harĩa Blue Springs. Kuma thaa 8. Nĩ tũra launch rwĩmbo rũrũ rwa amũkĩra ũgoci. How Blue Springs kuma thaa 8. Ndũkanatĩre. Ũgoka twĩine kũu nĩ rwĩmbo tu. Na mũgo Pole sana amukira ugoci ni tugakorwo tukirunji sande tatu turini ruru wa mukira ugoci ringi by the niguo mamenye ndiriko riko ni rwimbo ruriko heno ndunduire ndiririirie na ngoro no naguo ni gutura wega-inĩ wa mũnyũmbi ndĩmũhacage nake nginyĩrĩra thimo iria njĩrĩire iteimagwo thutha nĩ kĩeha amũkĩra ũgoci wa ngoro na Jehova amutigane we ũmũthĩ ndingĩrĩ haha amũkĩra ũgoci wa ngoro na Jehova amutigane we ũmũthĩ ndingĩrĩ haha. Wow. Twaga tukirunguria Sunday no. Sunday ino. Ya tariki cigana? Ithatũ. Sunday ya mbere ya November. No rũciũ ti mwĩrori wa Paxson TV rũciũ nĩ Saturday. Sunday no. Sunday no kwambia thaa 8. Blue Springs. Yes. Niĩ ndiũ kana rũciũ ngakinya rũciũ hwaĩ-inĩ njikare hau na Blue Springs. Ikare hau hakuhĩ na Blue Springs. Jeterere. Tondũ no gĩkaumĩra kĩ kana Sunday. Siwezi kwenda kuja event yako. Nitashukuru sana. Na mashabiki a Chuma Moto TV, Kikuyu Star TV, Mombi Star, Mombi TV. No Star. No Star, Mombi Star. Yes, nĩ ndamũnyitogeni na Paxson TV. Mũigua mũnyitĩtogeni mũno mũthenya wa Sunday. Harĩa Blue Springs Hotel. Mũtikanatĩre. Twĩre Ngai amũkĩre ũgoci. Onawe mwĩroreri ndũngĩaga kaũndũ ka kwĩra Ngai amũkĩre ũgoci. Maybe anakũrũĩrĩra, anakũhotanĩra mbara. Ndũrĩ wararĩra, thaa ici wĩna gĩa kũrĩa. We kiu nĩ gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega amũkĩre ũgoci. Ũgoka. Mwĩrori wa Paxson TV. Wewe wendete Paxson TV. Wewe wendete Chuma Moto Media. Wewe wendete Mumbis TV. Wewe wendete Kikuyu Star TV. Mani ndakuhoya na gĩtĩo. Ndagũturĩria ndagũtandũkĩra nguoma. Mwoka mũnyitire mũirĩtu ũyũ. Mũirĩtu nĩ mũirĩtu umĩte kũraihu, nĩ mũirĩtu ũng'ang'anĩte mũno, na nĩ mũirĩtu ũngĩthiĩ kũraihu mũno. Imagine arokire no na arokire juzi. Noka hĩtũkĩtio ũguo hua na ti atĩ nĩkĩ no gĩbĩba na nyĩmbo ciake gũkorwo ciĩ njega na Ngai kũmũiguĩra tha na thengia wa kũgera mathĩna macio mothe. Sade mani ndakũhoya mwĩrori wa Paxson TV. We uga ni nyendete Paxson TV. Paxson utaga wĩra wega, good job. Ona arĩa marerorera kũu thĩinĩ wa TikTok na arĩa marerorera kũu thĩinĩ wa Facebook. Ni ndĩramũhoya tu nyitĩrĩrai Loise Mwangi Sunday no ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na wĩ kana wĩ kũraihu nyino reke cũrio icio tũhe namba yake nĩguo ũngĩkorwo wĩ hau ũgũma mũikĩrie kĩndũ no korwo ndũkahota gũka nyĩmbo ciake sincerely speaking nĩ citũrathimaga na ta rĩu niĩ ndĩndagĩthikia nyĩmbo icio ciake mbaithĩ gĩkĩra mawĩko marĩa Ngai ũnjĩkĩire niĩ tiga rĩu niĩ tiga nĩ thauti itegũkuĩte mũndũ ya kũina nĩ ũtigĩte nyũmba nyendaga kũringithia rĩrĩa ndĩ wika nĩguo ngaringithia yes nĩ bono ndũrendete biũ by the way na andũ aingĩ ndĩramenya mekaga ta rĩu na he andũ maikarĩte haha kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tondũ maraigua nĩ nyendete Loise Mwangi nĩ nyendete nyĩmbo ciake tondũ nĩ wendete Loise Mwangi rĩ rekei tũkamũnyitĩrĩra Sunday reke we wĩ kũraihu na ndũkahota gũkana nĩ ũrauga atĩrĩ maingĩ rĩ hakuhĩ ma no njũkĩre kairĩtu gaka reke twatũhe namba yake nĩ ũndũ wa we wĩ hau ũngĩkorwo na ciringi yaku ngĩenda kũmũikĩria ma tunakuomba tu courtesy of Paxson TV mũikĩrie kĩndũ 0 namba yaku nĩ ĩrĩkũ Loise Mwangi ĩrĩa ngikio M-Pesa namba yakwa nĩ 07 06 366 133 na mbere ndĩrenda ũmĩcokere maita matatũ ũcokera rĩa mbere ũkayana na kũgwa marĩtwa rarĩ hau rĩa kerĩ no kũgera rĩtwa rĩa gatatũ namba yakwa nĩ 0706 366 133 ĩkarehe Loise Mwangi 07 06 366 133 Loise Mwangi ate 07 ifogo mũgwanja ifogo ithathatũ
Emwe ithatu ikarehe Loise Mwangi waikia kindu thaa ici hau uguo itafika kwa Loise Mwangi na nigukinya na mbeo ndimiandikite hau by the kwa magiambire ndimiandikire na mbeo hau uguo irathira thaka uguo ko ikirie Loise Mwangi kindu itanjira tu ya kumunyitira itanjira tu ya kumu support by the way ni reke tu mu support niguo ndagakue ngoro tondu riria mwa mu support ri ana feel vizuri na hinya wa kuruta nyimbo ingi by the way ni mbego support aya thank you awa najua atakusupport mani mbego support matafadhali tu murori wa Paxson TV ni ndakuhoya tu orege tu reke tunyitire Loise Mwangi ni Saturday nitakuwa Bruce Springs ongikorenda muthekugane na muthenya ucio atikana Loise Mwangi muthenya ucio gamuikiria kindu na ni akaigua kenete thank you Muini uragutwara ate hihi kwina any challenge by the way no raina kana of course gotiaga challenges no reke tu njokerie muthuri wa bata muno ngatho ogitwa Martin wa Janet by the way ni tuonaga platform ine ndimona mbona ni giari gukoria kiru ndimona nake muno every Friday na every Sunday haria Kameme TV niguo muthuri wa bata muno na watunyitireire ena ngoro emwe akenda na ithuĩ tuteithike Martin wa Janet haria uri Ngai witũ akurathime muno na akuongerere indo na kiria wigothe wendirageria Ngai arokuhe yes Martin wa Janet mabani nake atia Martin wa Janet ri ngwiciria o mundu ni destiny connectors ake hedio ndiraina na hedio ndirathito station uguo ri twacemanirie na DJ Sesmo DJ Sesmo ni umwe DJ Sesmo ni murata muno wa Martin wa Janet na riria Martin wa Janet ena kithomo na nja kana githomo kia aini Kameme TV etaga DJ Sesmo so DJ Sesmo muthenya umwe gibango githomo kiari kinene muno haria Ruiru wa Talam kiari Kameme TV live na ko Martin wa Janet ari kuna bandi yake so DJ Sesmo ni watu pushire wewe wasichana okai kuna kigoco kinene muno na gukoro Kameme TV live na Martin wa Janet gukoro live koguo okai kigoco gikiruirwo wa Talam muke mu perform guku undu nduwe so ni ngihurira nku kama kawa ngimwira nku hena kigoco DJ Sesmo aratwitira na yuko gikinene muno na niwe DJ koguo agithakira aini kubu uguo ri ni agoto fix tondu DJ Sesmo azirite aini meto ni Martin umera ikara hau mbere ngimixira yangi no go mixira rwaku and we were so happy on our DJ Sesmo Ngai witũ akurathime muno riu anko kenge guteithie twathire na Discovery Range Rover twadetie boyai for the first time in history tukihamba gari kubwa twacionagira guko bara-ini tukihamba gari anko akimekira maguta such an honor agitutwara kigoco-ini kiu kia Martin wa Janet tuina twaheo handu ru riria rwimbo rwitũ rwa mixirwo guo tukihuthira kanya wega eke ngwire riria wona opportunity handu opportunity omehuthire wega so tukiheo tukiina hindi ru kwanza ndendire sisters yakwa tuguthi na nguo cihanaine tukirite yellow and black ona dikana riganirwo tukirite yellow and black na twahanaine ithuothe nguo icio ciarĩ cia mabiriri twathie tukiringa kigoco tukiina na hinya muno tukiinira Ngai tukiminaga uria tureka so na tukiugererio muno by the way so after aini othe maina Martin wa Janet riu acoke ainithie kigoco live nigetha andu mainuke you believe me Martin wa Janet arugama aigire twiritu tu tuma haha na nguo cihanaine tucoke njukua iguru we ate toina natuo yes mwathani yokaga uguo kumania na hau tukigia na mcemanio na Martin wa Janet agituria kana no tuina live tukuba andi okay gawe na confident tukibura muno Martin niguo na agikohe mundu ukoragwo roho safi na muthuri date ni Martin wa Janet tondu kuma hindi yo ona tutikarire wiki igiri to no nginya ungikarire wiki igiri weka practice muthie na andu a band practice nigetha umenya guthiaga atia kuinagwo atia backup ikagwo kuma hindi yo agitwandika wira Kameme wow
agitwandika wira this off Friday ona this Friday na no turathi kigoco kiu Sunday no tuthiaga yes by the month Friday no mwithie murathi asiga ndiga uceritheri muno bado ni mapema time time inaenda hivyo hari uri rita ria kuria mbere kuingira TV ni uguo ri kwa na ate kana uramenya ri urathi TV ni uguo atiri kuinaga ku ndukurira andu anyugeze we ndagorete store bonus ndagorete Muini ma 3 hours ndagorire andu tata nyambura mama soso abu soso wako tweka bebe TV wewe murata kwa gawe kisoka kithondekerwo poster ni DJ Sesmo yakwa ndiguoya tukemeshe ya platform sio riu ando maturareire uguo no bado kare na ndai na kagwa to ni rita ria mbere ina nami andu nimagwetereire biu na wale ni manjetereire na ni TV nene Kameme TV I mean it's such an honor na nitucokagiria Martin wa Janet ngatho tondu Kameme TV kuonekana Kameme TV it's such an honor ngai witu atoria kurathimite yes ukiuma Kameme TV thimu iria leo wahurirwo ndakuona uhuragirwo nginya we ku thiini yes but we thank God yes so far so good utega challenge iria andu mathondeka ma account fake magetagia andu be the name of you no he mwe tu ya ndurire ya muiretu mundu akoya account na ni muiretu akeraga airetu ange moke pova gwakwa airetu ange mwathani iyo iliniuma sana tamakati wega na andu ni mahitagia ni nyu muthondekaga account njuru mugathondeka taru for example ya celebrity either ni muini ni mutangathi ugathondeka account ingi fake ya gukonagia andu nayo taru nie hena mundu wahurire thimu akiriraga akonirwo 10,000 era gwate ni nyendagiria Brookside na ni nyandikanaga ati ni manager wa Loise Mwangi mwihugage andu acio muno ni nyu mukonagia andu gutire wathi ukarehirwo iguru wathi ukarehirwo guku thi tigai gwika undu ucio tondu ni undu muru muno mundu tocio gita Maithori ni undu waku we ndungiona wega Ndio turari na mundu etagwo uria wari governor wa Nairobi Sonkoba onake atwirire ogu atwira igwa atwirire atire kwenda matura online mandikaga ati Sonko aga rescue team aga Sonko kiki ati narahe na pesa ni rakombanira maroni no ni kumuthukiria ni tondu gutire mundu mekaga ni andu marakonia andu tamakama ti wega that is very wrong etere hinda riaku na nikio wona aroici andu angi matingirathimika ona matingirathimika tondu ri mundu enda guthukiria mundu uria ungi arenda kuiguira mundu uria ungi wiru akona riu handu tondu ndingi mukinya ari tiria gwika ri kumuthukiria ritwa amenwo no nake ngai agathi na mbere gukwambararia ni tari mundu tocio rithia ari ona urathi wambararĩtio uguo nĩ ngai wambararĩtio uguo nake rĩ gũtirĩ handũ arathi akonaga arĩ o harĩa endagira mũndũ ũrĩa ũngĩ mawega Uria Paxson TV ni koguo ndikwenda tũikare mũno tondũ ndaigua nĩ athi Kameme na no nyende waka mweke gaka rĩngĩ o rĩngĩ o invite andũ a igongona-inĩ rĩaku mũthenya wa Sunday ni mwĩroreri wa Paxson TV Chumamoto TV Kikuyu Star TV Mombis TV na haria hothe andu acio othe maruma na mashabiki makwa na aria othe muranyindorera njitikiri ndimwitire igongona riakwa muthenya wa Sunday haria Blue Springs Hotel tugakorwo hau kuma thaa 8 tukira nchure bora korwetwo amukira ugoci na tugakorwo hau Blue Springs Hotel opposite Garden City Mall along Thika Road na kuu nikuo tugakorwo kuma thaa 8 presiding minister gakorwo Bishop Jogona wa Elion Seekers MC ni Peter Wagatanga DJ ni DJ Sesmo ni tugakorwo na aini aingi muno atangathi ahujia please ndaguthaithana gitio ugoka tukunyitirira nigetha wone Loise Mwangi akiruta nyimbo ingi njega tikana thie kumba hutine uragia Loise Mwangi athire ku no ugoka unyitirire nigetha tuendelee kuhunjia injili ino ya Ngai na mwe karibu muno ungienda kunyita either urenda directions kana support namba yakwa ni 0706 366 133 0706 366
133 ekurehe Loise Mwangi. Ikurehe Loise Mwangi. Yes. Koguo namba yo ikindu hau uguo na Ngai wa murathime. Oh kumuikiria kindu. God bless you. Ukiuga hatire ndi ukaga ati ni kuheana. Kuikiria mundu Loise Mwangi 1000 matano meri igana kile wina kio. Yes. Hiyo inakuongeza baraka zingine. Na kuingana na igana. Ini kuingana na igana. Kuingana na igana. O rimwe tu. O rimwe tu. Na reke ngwire by the way. Ni akorwo he kindu nyende gitume ga nyende Loise Mwangi. Na nikio ni ndiraugire igongona riaku no nginya njuke njiri andu aya magoka. Kindu kiria tu ngwendete tu. Kana ngwendeire no ukorwo wi humble. Wow, taru kuhurira thimu no kwira atiriri gukwira njuke twaraniri nawe ri no unjire atira ucio ri ni ndi kamembe ri na othi dogi we arajitira kinu ona riu ni ndwa gukorwo wi humble guo na uthie na mbere gukorwo wi humble guo taru nginya rucio ngimuhurira thimu thaa ici by the na muhure mu confirm akozagi kuchukua simu ya mtu na aragia wega ona ugeri kumwira na ongea tu vizuri tu ni nyendete andu tacio koguo Ngai wa mwakurathime Loise Mwangi na ni urathie kuraihu thiini wa ritwa ria Jesu. Kia kwa mpesa yako mtumie kakitu tena na tena na tena and God is going to bless you. Tukirekia heki uri targetiga wina mundu mundu akona ni mamuwe na ni agakorwo kwa Sunday aro atwire kana haye ni agoka mundu akuni agoka mundu wa mine kiuria kiu tugagicokeria haria Blue Springs muthenya wa Sunday mweri 3 November muthenya wa Sunday ugoka tene Gwania mundu wa mai. Kiuri hau ni uragira muno ni uragira na mundu ucio muno. Asa my love. Asa ndileke magoka. Eke magoka tondu ni njui ni makoya. Ni mukumukoya hapa tika uka my love. Ke introduce my love. Mugaikie kuria andu mamenya mpoa. Introduce hari ugo sade. Eni. Gakinya tene muno. Tene. Asante. Sade tunaona mu love. Love my mpoa. My mama. Tigani hani tu. Nigi amwira no. Mugia maka. No ni mukaona sade. Thank you muno Loise Mwangi. Asante. Shikilia uzito. Woza. Ndake na muno gukara nawe. Ngamba kurathime. Thina mbere kwa barara. Thina mbere kwenyenjera andu hatiriri. Wenyihie kwa tu hambo hivyo and God is going to bless you. Amen. Asante. Ndake na muno gocera guku. Tupatane Sunday. Sunday ukagora gakoro kumuriketi uguo. Thank you. Vizuri sana. Thank you. Okay. Thank you muno mwiroreri wa Paxson TV ni guthina mbere kwirorera. Tumana mundu kigene ta Loise Mwangi na negatho ndake na mukorani yake no akiona ni mundu free muno ginya kwaria yani ni nyendete mundu ina vibe mundu hata mtu anaongea kuongea ya dothia ukamuigira maikoro kamuria kiuria amwambia weta wate akiro guo gacokia yuguo lakini nimefurahia sana kuongea na wewe na Ngai wangu akurathime. Kwa hivyo Sunday tunapatana Blue Spring. Sunday na kikaiwa kakoina ke sitaenda tutakuwa Blue Spring kwa mundu kikaina ta Loise Mwangi na nijo ni mukumunyitirira. Kwa hivyo muikirie kindu Ngai wangu akurathime. Hado in her Paxson TV ngumako kogodo kikaina ta banana goko ne county ya Kiambu ni jitagwo Paxson Shege ani Loise Mwangi na tumana ni jitagwo Paxson Shege na ni Loise Mwangi na tumana ni jitagwo gwethagia wagunya sawa ni jitagwo hadi ina Paxson TV kuma kogodo kikaina ta banana goko ne county ya Kiambu ni jitagwo Paxson Shege wagunya na tumana na Loise Mwangi na Chumamoto TV na Chumamoto Media Kikuyu Star TV na Mombis TV asante sana na niguthikiriria kameme ugeithie kameme thie ugeithie na ugeithie Martin muno nigumageithia wasalimie wote onenywe rai nigumageithia yes guthikiriria jigwa na kuwa ta Paxson yeni asante sana bye thank you very